Mwini wa nyimbo cia kũgooca Ngai nĩwe Royce Kim gwa kahinda gaka mena kĩeha na nĩmagũmĩirwo nĩ kahinda karitũ thutha wa gũgĩkorwo magĩtigwo nĩ sister ya Royce Kim marĩ na bamĩrĩ yake. Royce Kim hau kabere nĩwe wakoretwo akĩandĩka ndũmĩrĩri akiuga atĩ sister yake ndarakĩigua wega na agĩkorwo akĩũria fans ake magĩkorwo makĩiga sister yake mahoya-inĩ, sister yake ũrĩa ũragĩtagwo Penny. Na thikũ igĩrĩ hĩtũku aragĩkorwo akĩanĩrĩra ndeto cia kĩeha na maithori akiuga atĩ sister yake ũrĩa maciaranĩirwo nake nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩmatiga na akahurũka. Na to ũguo tu, Royce Kim mũthenya wa ira aihũrĩtwo nĩ maithori aragĩkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩngĩ ya kĩeha thutha wake gũkorwo agĩkĩra mbica ĩno ya mũirĩtu ũyũ wao. Na oho arauga atĩ nĩmareka fundraising aragĩkorwo akĩ include paybill ĩrĩa mũndũ agĩkorwo akĩhũthĩra nĩgetha gũ support bamĩrĩ yao harĩ gũ clear bill. Oho nĩaragĩkorirwo akĩrekereria post akiuga atĩ mũthenya wa Sunday nĩrĩo mweri thate, ũyũ mweri wa kana 2023 Sunday ĩno yũkĩte kumagia thaa inyanya atĩ nĩmagakorwo na fundraising kũrĩa kwao mwena wa Mwĩmuto Njathi-inĩ, na nĩ fundraising ya mũirĩtu ũyũ wao ũrĩa nĩ late Penny Wanjiku Gĩthuku, atĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya kũ raise mbeca na nĩgetha cia gũkorwo ĩkĩrĩha bill ĩrĩa mũirĩtu ũyũ wao aragĩkorirwo agĩtiga. Royce Kim andĩkĩte akauga atĩ total bill ĩrarĩ mirioni ithano, no atĩ gwa kahinda gaka nĩmarĩkĩtie gũkorwo makĩhota kũrĩha mirioni igĩrĩ na atĩ maretha ũteithio wa mirioni ithatũ na nĩgetha makorwo makĩrekereria mwĩrĩ wa sister yao makorwo makĩũhurũkia. Agĩkorwo akĩrekereria paybill na ona account ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra na nĩgetha gũkorwo agĩsupport na nĩgetha magĩkorwo makĩrĩkia bill ĩno ĩrĩa matigĩtie ya mirioni ithatũ makorwo makĩhurũkia sister yake. Na nĩ thengiũ nĩ kũrora video ĩno, kana nĩ mũkicano wa like no share.